Timu no cithiete na mbere kwihariria ni undu wa mbitika cia gwetha njorua gitaro giki kia Afrika. Nĩ thiku kenda tu citigarĩte mbitika ici kũhũrwo mwaki na kũrĩa cirahũrũrũkĩrio icuka kwambĩrĩria tarĩki 21 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 19 mweri ũyũ twerekeire gũkũ mabũrũri 24 makinyita itemi. Slowly, control. Kuringana na history ya mbitika ici, aria mahotanite maita maingi muno ni bũrũri wa Egypt na kuria mahotanite maita matandatũ ria muico makihotana mwaka wa 2010 na riu ringi mahotete mwaka wa 2006. Bũrũri wa Cameroon uhotete maita matano wega ria muico makihota mwaka wa 2017 na riu ringi mahotete mwaka wa 2002. Gũkũ bũrũri wa Ghana ukinyitirira namba 3 mahotete mbitika ici maita mana na ria muico mahotete mwaka wa 1982. Kenya ngucanio cia makundi tukinyite kuo maita matano na kuri aria muico tukinyite mwaka wa 2004 na one kuga ati turacokereria mbitika-ini ici thutha wa guikara nja gwa kahinda ka miaka 15. Victor Mugubi Wanyama niwe captain wa mwana ici na kuria ari na umenyeru wa guthaka nja wa tiri wa Kenya agithakira timu 4 ngũrani. Timu ya mbere ya Victor Mugubi Wanyama athakire bia shot kuma mwaka wa 2008 na 2011 kuria bũrũri-inĩ wa Belgium. Timu yake yari agithakira bũrũri wa Celtic gatagatĩ ka mwaka wa 2011 na 2013 na agicoka akigira kirabu-inĩ gĩa Southampton agithaka gatagatĩ ka mwaka wa 2013 na 2016 na timu ya mũico ya Spurs kuria ngirire mwaka wa 2016 gũkũ akĩhumbwo jezi namba 12 mũgongo-inĩ. Jumamothi ĩno Stars marĩ na gĩathĩ na DRC ngucanio ya kerĩ na ya mũico ya kĩũrata mbere ya gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Misiri.